Wolagia niri ukegera nyumba yaku ya gukomborithia ndugetangire ingini ya mwena wa Roysambu hakuhi na Coolmart Supermarket na mita 500 kuma thukuru-ini wa University wa Park ena nyumba irendio. Broti ino ina nyumba 50 cia bedsitter na renti yacio ni 11,000 mweri. Nyumba ino irendio ciringi milioni 50 na ha uhoro makiria no waranirie na Henza Properties kugerera namba yao ya thimu niyo *723 Henza Properties, truth and honest. Thĩinĩ wa ũndũire wa Mugikuyu nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga kenda mũihũru. O mũhĩrĩga nĩ ũrĩ maũndũ marĩa ũcukagĩrwo. Ona kũrĩ o ũguo, ũmũthĩ reke tũrongorerie ngemi cia mwana wa Mugikuyu. Niĩ njĩtagwo Kĩgo wa Kahari. Ngemi nĩ 5 cia mwana wa kahĩ na 4 cia mwana wa kairĩtu. Rũkemi rwa arĩrĩrĩri rwarongoragĩria mwana atĩ atũre arirũkaga mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Nacio nongorio nĩ ici cia ngemi icio 5 nĩcio ũrathi, ũtonga, ũthamaki, ũgo na kũrĩ mwana wa kahĩ ya ũcamba. Tũke kũrĩ rũkemi rwa ũrathi. Rũkemi rwa ũrathi nĩ nongorio ya kũgĩa na ũhoti wa gũbanga maũndũ maku ma hau kabere. Naruo rũkemi rwa ũtonga, nongorio ya gũtuĩka irĩ na irĩri, ũgĩe na indo cia thakame, ng'ũndũ, aka na ciana nyingĩ. Naruo rũkemi rwa ũthamaki, ĩno nĩ nongorio ya ũhoti wa kũiga maũndũ maku, wĩra, ciana, aka, cioneki ciaku, rungu rwaku ũtekũhotwo nĩcio. Naruo rũkemi rwa ũgo, nongorio yaruo nĩ kũgĩa na ũgĩ wa gũtaũkwo na kwĩmenya ũhoti waku na iheo ciaku. Naruo rũkemi rwa ũcamba, rũrĩa rugagĩrwo mwana wa kahĩ, rũrongoragĩrio tondũ nĩo mehokeirwo kũgitĩra rũrĩrĩ hamwe na gũthiĩ ita. Nĩkĩo rũkemi rũrũ rwa ũcamba rũtaugagĩrwo mwana wa kairĩtu, nĩ tondũ mwana wa kahĩ nĩo maigaga mĩhingo kana nĩo maikaraga ngĩti-inĩ cia rũrĩrĩ. O nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgatuĩka a gũcemania, nĩ niĩ Kĩgo wa Kahari. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ.